agĩtwota mũhiki ũtaganaagĩirwo mũhiki igũrũ rĩa rũrĩka rĩonaga igũrũ rĩa rũrĩka igũrũ rĩa rũrĩka tũrakua tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra mũrũ na mwarĩ tiga kũmaka watorania Jesũ nĩakoigaga tonyai mũgĩkĩragwo thũmbĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ rĩa rũrĩka rĩonaga igũrũ rĩa rũrĩka ikaraga igũrũ rĩa rũrĩka tũrakua tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Namo matuko macio ngĩigua mũgambo umĩte gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa manakua marĩ thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani Jesũ Kristo twagũthaitha na ũndũ wa tha ciaku Mwathani na nĩgetha ũtũũre ũmenyereire wĩra mwega wanatũũra ũrutĩtwo nĩ ndungata yaku, naguo ũtungata ũrĩa Mwathani anaruta Mwathani twahoya ũtũũre ũthiĩte na mbere. Nake mũraika waku Gaburieli reke atongorie ũtheri-inĩ waku marĩre ta ũrĩa warĩire Lazaro. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mũkenarĩ nĩ arĩa akuo arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu na thutha ũyũ roho waku ũrotũũra ũthiũ-inĩ wa Ngai rĩu tene na tene. Arohurũka ũhoro Pastor Mũthũngũ Mwathani aroikara na inyuĩ. We Mwathani amũkĩra mahoya maitũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Pastor Mũthũngũ, na maũndũ marĩa Ngai ithe witũ moru magĩkorwo manakinya Mwathani nĩ twagũthaitha Ngai ithe witũ na ũndũ wa hinya wa guoko gwaku ũikaranie hamwe Ngai ithe witũ na bamĩrĩ yake, naguo ũtũũro wa tene na tene ũmũhe. We Ngai tondũ nĩ ũrĩ na tha ũrotuĩka wa kũmũiga rĩu ukiri-inĩ wa tene na tene, na no ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani muhe ũhurũko mwega ũtagathira. Nĩtũhoe Ngai we maroho marĩa manakua makwĩhokete maikaraga o harĩ we, na gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgatoria. Nĩ wagĩtoririe na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo rĩrĩa wariũkirie arĩa akuũ kũrĩ arĩa makuĩte kuma kũrĩ arĩa akuũ. Gũtirĩ gĩgitĩra muoyo wa ndungata yaku Pastor Mũthũngũ na hinya mũnene, na no ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ. Mwathani he ndungata yaku Pastor Mũthũngũ ũtũũro mwega wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ, arotũranĩria arĩa othe manahonoka mahabiri na gwata rĩu thutha ũyũ. Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, na ũrĩa ũmwĩhokete ona akua no agatũũra muoyo, na ũrĩa ũtũire akehoka niĩ ndagakua tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania hamwe na bamĩrĩ ya Mũthũngũ, gĩikarania hamwe na mũtumia wake na ciana, gĩikarania hamwe na maitũ, na gĩikarania na nyũmba ya thĩnjĩri na ithuothe rĩu hingo ciothe tene na tene. Geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre igongona nĩ rĩathira. Haleluya. Amina. Rĩu nĩ mahũa tũkwenda kũigĩrĩra, then mũndũ ũrĩa ũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa irio akuhĩrĩrie. Sasa tunawekelea maua. Haya. Leo. Bishop karibia tuweke pamoja. No agora bisawe. Kwenda maikina kainamira iwega ndoneka kai moko uhaga. Sawa. Haya. Pasa maji. Uzungata tena inyawa mwili. Koro ya kwayo
Jesu mũrĩithi ũtakagwo ũrĩithia-inĩ rwagĩrĩra ũhoro wa mũtũre rĩrutanagĩria ũrũa maremwo na hinya gekĩrwo thũmbĩ na taji ya ũhotani ona ndona thĩna nyingĩ mbara-inĩ ona ndaũtaniĩ ndingĩrira nĩmenyete arĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire amwĩrĩ ona thakame kũnyarirwo na gũthĩnjwo ririkana noguo Jesũ arĩrire na twakinya gũthĩnjwo ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndaũtaniĩ ndingĩrira nĩmenyete arĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire tondũ tũthiaga gũkũ thĩ tũngĩrĩa kuo no matwende mũno ma tũrĩ agĩthi gũkũ mũhuro wa riũa tũgakena twakinya gwa Ithe witũ ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndaũtaniĩ ndingĩrira nĩmenyete aya nĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire rĩmwe matũragĩrĩra rĩrĩa mona mbara yanenera manjĩraga nyumĩre nĩndo cia mbara makamera nĩ mwenene orire ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndaũtaniĩ ndingĩrira nĩmenyete ara nĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa tambũrũkie moko maitũ tuge arohurũka ũhoro mũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa irio nĩ hau kũhoera